Njũragano ya tũirĩtu tũtatũ na kũgurario gwa ciana 10 hĩndĩ ya tharĩkĩra ya gũthecangwo na kahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhetũku ĩtumũrĩte ngahĩha mataũni-inĩ matiganĩte na mĩciĩ-inĩ mĩnene guothe bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tharĩkĩra ĩno yatabanirio tarĩki 29 mweri wa mũgwanja taũni-inĩ ya Southport rĩrĩa ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 6 na mĩaka 10 ciarĩ kĩrathi-inĩ gĩa kũbundithio kũina na kwĩgarĩka. Na rĩrĩ bũrũri wa Ngeretha wacakayaga ikuũ cia ciana ici na ngero ĩno gũkũmithio na njĩra nene, mĩhuhu yambĩrĩirie gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ngero ĩno yatabanirio nĩ mwĩthari ngũĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha wa rũruka rwa gĩithĩramu. Mĩhuhu ĩno yacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya gĩkĩro kĩnene kuma kũrĩ ikundi iria ihũranaga na andũ arĩa maumĩte nja ya bũrũri wa Ngeretha na makĩria ethari ngũĩ na andũ airũ arĩa makoragwo magĩetha mĩaramano. Mĩaki ĩkoretwo ĩgĩakio barabara-inĩ cia Ngeretha, ngari igathũkangio, biacara ikaborwo na nyingĩ ikanangwo nĩ arũrũngani arĩa marang'ethanĩra na maabithaa a borithi na gĩkĩro kĩnene. Mĩthigiti hamwe na mĩkawa ĩrĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha maraikara ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo na kũrarĩ na igeria rĩa gũcina mũkawa ũmwe kũrĩa nĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Arũrũngani maratetia wongerereku wa raia a mabũrũri mangĩ bũrũri-inĩ wao ĩndĩ riboti cia borithi a Ngeretha cionanĩtie mũtabania wa ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno nĩ mwana wa mĩaka 17 mũciarĩrwo wa bũrũri wa Ngeretha. Kĩmwana gĩkĩ gĩkũrĩkanĩte ta Axel Rudakubana na gĩkũhingũrĩrwo thitango 3 cia njũragano na kũguraria ciana ũru. Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere makĩria nĩ arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩake kĩa Labour na kũhe mũkana mũrũrũ arĩa maratambia mĩhuhu na gũcogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And let me also say to large social media companies and those who run them, violent disorder clearly whipped up online, that is also a crime. It's happening on your premises and the law must be upheld everywhere. Raia a mabũrũri mangĩ marauga maraikara na hahũ kuona gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ngahĩha iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria iterĩga kuoneka thĩinĩ wa mĩaka 13 mĩhĩtũku. I'm really scared. Even when I'm going to work, I'm scared. Even now, I just want to come and do 1, 2 things and then I'll go home because I'm really scared because of my color. Gũkĩrĩ ũguo, ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha ugĩte nĩ ũrarũmĩrĩra na kinyi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ ikundi iria ihũranaga na ũingĩ wa andũ arĩa maumĩte nja ya Ngeretha. Ũbarũthi ũyũ ugĩte ngahĩha itumũkĩte mataũni-inĩ na mĩciĩ-inĩ mĩnene na kũria Akenya arĩa maikaraga Ngeretha na arĩa marabanga kuoha thabarĩ maikare kũraya na kũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na maikare mehũgĩte. Ũbarũthi ũyũ ũrĩtie Akenya arĩa marĩ Ngeretha na matiandĩkithĩtie na ũbarũthi wa Kenya meke guo. Oho marorio maikare makĩrũmagĩrĩra ndũmĩrĩri iria irarekererio nĩ thirikari ya Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.